Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro Rũcinĩ, makĩria tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ gũkũ nĩ kwa Inoro TV nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoragwo tũharĩrĩirie mũthenya mũthĩ tũharĩrĩirie ndereti na andũ ethĩ, na nĩratanya gũkorwo na mwanake ũngĩ ũgũkorwo agĩtũjoin no kahinda gaka twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jeff Ngugi nĩ mwanake kuma kũrĩa mwena wa Gatuanyaga, na tũkorwo tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ arĩa marathiĩ na mbere. Nĩ ndĩrenda gũkorwo na panel ya andũ aingĩ nĩgetha othe tũigue woni wao wĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa maũndũ maramona gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũndũ gwĩtwo Jeff nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio, nĩ ngwenda kũigua woni wake wĩgiĩ ũrĩa maũndũ makĩhana gũkũ bũrũri-inĩ, na wewe mũndũ mwĩthĩ nĩ ngwenda kũigua nginya woni waku, na ikorwo maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩaria haha matiratwarana, twĩre ũyũ ũrona bũrũri ũhana atĩa wĩ mũndũ mwĩthĩ. Na no mũthĩ ndĩaria na andũ arĩa meitaga Gen Z, na angĩkorwo mũciĩ nĩ supportaga Gen Z, ona nĩ ngwenda kũigua woni waku, no mũno reke tũhe andũ aya anini kanya meyarie na tũigue woni wao. Mũndũ twĩtwo Jeff kũhana atĩa rũcinĩ? Njĩrogania David. Yes. Na nĩngenaga nginya rĩrĩa mwaragia wĩ fiti. David nĩ na thayũ mũingĩ wa Ngai, na Ngai namenyereire na kangitĩra. Nĩguo. Karibu sana gũkũ gwitũ. Nĩ Joana ũkarĩngĩ haha. Na kũrĩa kwanyu Gatuanyaga kwerwo atĩa? Tũgatuanya nĩ kwega, mbura nĩ ĩingĩhĩte mũno, na barabara cigathũka. Barabara na mbura cigathũka, mbura ĩgathũka. No reke ngũhe kanya wambe wĩtambũrũkie nĩkĩ wĩkaga, na we mũndũ mwĩthĩ. Nĩguo. Yes. Marĩtwa njĩtagwo Jeff Ngugi. I'm an aspirant kũrĩa Gatuanyaga ward, Thika constituency. Nĩ the student, ndĩreka masters of law, University of Nairobi. Ndĩreka masters ĩngĩ ya business management kũrĩa MKU, Mount Kenya University. Na ndĩ Gen Z. Wĩ Gen Z. Gen Z. Na ndio mũndũ wa biashara bado. Ndĩtondagia mĩgũnda na mzee. Haya, reke tũkĩru haha gũkorwo wĩ Gen Z na nĩ gũthoma ũrathoma. Nĩ njũĩ wĩta mũndũ mwĩthĩ no ũrathiĩ ũkaigua maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũgia andũ ethĩ. Ta rĩu kwanyu na ũringithanĩtie na kwanyu na maũndũ marĩa maragia mũndũ mwĩthĩ nĩ ta marĩkũ? Maũndũ marĩa maragia mũndũ mwĩthĩ nĩ unemployment first of all. Thirikari ĩno ĩkĩingĩra in 2022, they promised us atĩ nĩ gũgakorwo na change na wĩra wa kwandĩka the young people. Andũ mena degree kũrĩa gwitũ Gatuanyaga, no ona oro rĩu njĩra tũkĩaria gĩthĩnji, tũkĩaria thaa ici ũguo, people are unemployed, gũtirĩ na mawĩra, people are suffering. Uhuru witũ, our former president, augire unemployed youth is an endangered species in the society. Ũhoro ũyũ ũrarĩ to crime. Nĩkĩro akora ngina kwĩna crime nyingĩ ĩrahappen ngina matũra-inĩ, macagi-inĩ, wakora andũ mathi ngina mental health issues. People are dealing with a lot. Tondũ arĩrĩ, Njoroge ũkĩaga kuona kanyamũ kanini gakwĩrũgamia ta mũyuthi, ũkwenda gwĩka crime nĩguo one kanyamũ kanini. So people, they are lacking that opportunity of employment. Yet, nĩtwaereirwo nĩ thirikari ĩno maingĩra ũguo, the first priority yao ĩgakorwo Gen Zs na ku-employ youth na kumekĩra as pillars bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Kĩũria kĩngĩ ingĩũria ta rĩu ta reke tũgamio hau ha andũ ethĩ matirĩ na mawĩra kana andũ ethĩ nĩ maraga kaũndũ kangĩ rĩrĩa mũraria nao rĩ marakwĩra atĩa, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgĩikaraga thĩ mũkaria, nĩ harĩ mũikaraga ta rĩu mũkaria story nginya ta rĩu wanjĩra wĩ University ya Nairobi na no ũthiaga University ya MKU kũrĩa MKU arajĩra weka kĩ? Ndĩreka business management, ni masters ndĩreka. Ũreka masters na gũkũ University of Nairobi ũreka masters ya law. How are you able to cope maũndũ ma Mary by the way kwanja wĩ mũndũ mwĩthĩ? Tondũ tũrathomire tũrarĩkire gũthoma tũraigua gĩthomo nĩ kĩritũ. These mathomo makoretwo me easy tondũ no access through online. Na ngacokeria bũrũri ũkoretwo wĩ advanced tondũ no access online things na online information through our phones. So most of the times twagira online classes and kĩonda hota ku manage those two things at the same time. Thank you muno. Thĩinĩ wa studio tuna jamba ĩgwĩtwo Jeff Ngugi nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio, na tũrarora maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ ma andũ ethĩ marĩa maragia mũndũ mwĩthĩ. Na ngwenda mũno tũtwarane naye mwĩroreri, nĩ tũgũtanyaga gũkorwo na mwanake ũngĩ ũgwĩtwo Kĩarie, ndĩrametete marĩa andũ erĩ nĩgetha tũigue maoni matiganĩte na tũigue maoni ma mũndũ mwĩthĩ nĩkĩ kĩrakũgia na wĩtĩkire kwĩyaria nĩgetha tũmenye harĩa tũngĩcaria solution ya maũndũ maya. Jamba tareke twaranĩria atĩrĩrĩ, wanjĩra wathi waria kĩrĩa kĩramba kũgia andũ ethĩ nĩ kwaga kanyamũ mũhuko, wakora atĩrĩngĩ mwanake nĩ ũrathi handũ kaigua ndũrĩ na kĩndũ gĩa kwĩrũgamĩrĩra, no ũthire kũhoya mũciari. Kaũndũ kahutagia mwanake kana mũirĩtu na njĩra ihana atĩa mũndũ mwĩthĩ wĩta Gen Z? Kaũndũ kau kahutagia nginya ngoro ciao, tũrĩ maigua mahinyĩrĩkĩte mũno Njoroge. Kwaga mbia
Ama kwagambia ni ko we poor. And that is very itiraga ngoro ya mundu na meciria ma mundu. Noni kuna solution tugika. In leadership kuna solution tugika. Kuna gwitu Thika kuna makambuni maingi muno Njoroge. Thika ni kaine ntondo wa industrial development. Kuna makambuni ma manufacturing steel. Na na an example kono your time. Kuna kabuni tago Deviki, kuna Blue Nile. Kuna gigitago ya textile. Nena kabuni tago Thika cloth mills. Kuna ya food and packaging which is Del Monte, kuna Bidco, kuna Kevian, kuna Capwell. Makabuni manene. Yes. Na ndiura ya Njoroge niki andu itumagaga wira. Na kuna makabuni me mothe Thika. Magiheo chance eyo Njoroge. The community magetha andu kadhaa wathi maririe kambuni icio. Mamorie anake aitu ni marorera ndawa ini cia kulevya. Anake aitu ni marorera maundu matafatita crime. Tukumateithia atia. Mutitwere anake aitu moke marute wira guku. Ni Njoroge. Haya, kwina wajira thina wa wagi wa wira. Ni thina uliko identify tite hihi we na mbeũ njithi nigetha coka tukaruo njire bururi urawona atia na what can we do? Thina nginya ni ta Njoroge. Ni mugambo wa andu ethi nduraiguika. Na ni gitumi niki gutiri na andu mathi gutetera andu ethi kuria bunge. Warora bunge thaisi 10% ni represent ya youth. Na andu acio 10% matigeta ukinyia ujumbe uria mayouth marenda. Ujumbe toriku, ujumbe wa mawira, ujumbe wa wa development na maundu ma digital hubs maundu mothe. The 10% matigeta represent youth as yo the Kenya. Kenya ina almost 75% ni youth kwa riama. Kiambu itu 60 out of 60% ni andu aria akuru. The other percentage kuna women na bado kuna youth. There's less youth that are representing the people in the parliament. Rani mi tarubunge ya county ya Kiambu ina abunge aguthurwo ajumbe tugetumete ajumbe 60 MC aguthurwo 26 akwamurwo. Wa kama thafu kona 60% kana aria ingi ni aria akuru. Meaning riu maundu manyu matira to articulate. Okay. Matira kinyo gina kura ngenda-ini stira matira gina kwa kinyo gina rais da ta kumenya maundu marathi atia. So what we are planning is the third Gen Z we put on a higher scale to upgrade. We take upon leadership. Nikyo ndiraruga magina gitekia gatuanyaga KMCA. Nigo thi represent ayuthi acio akwa gatuanyaga. Where are they lacking jobs? Where are they lacking opportunities? Ona thina twende kuria keki ino. Tukumenye haria kahiu kau gakoragwo. Nigo tututinia keki ino mugishare keki andu magishare keki ino ithu share amwe. Yes, we have to be part of the government. Very good. Ni ndironire ngirwo tutira muhe opportunity ya ukakuyaria niko ndagwita haha waririe ginya anakena airetu arika rianyu taruwe wina miaka igana na no kuria ndi na miaka 26 yes yo niyo ru Gen Z ru igwaga Gen Z ya proper niguo haya tereke ngori atiriri mukirora bururi ri ru kirora bururi ona na maitho ma mundu mwithiro ona bururi uhana atia bururi karite wega Njoroge kwa riama bururi atuthiete dereva na ikanga matiratutwara wega bathi ni jihuru no tutumite stage to stagnant. How so tatariria? Why? Tukakuriz ohoroa human right issues. Njoroge as youths. One, chapter 4 of the Constitution of Kenya, Article 28. Nihanete right of human dignity. Article 36 nihanete freedom of expression. Ile tukakuria tiriri, thirikari okagutuhura itumiragia why. Tamiuria Hawaii ukona andu ni maja kwa abduct ukona andu ni maja kuragwo Njoroge turoria tiriri bururi ta turathiku niki Gen Z atararorwo niki Gen Z atarahyo kamweke ugirora gina article 38 ihanite political right of participation wathiko ya kura ni maja kuga tene turenda kugeuza serikali oga niko kadi maundu mage murabanga where are we heading as a country? Turera turathi Singapore Njoroge. Turathi Singapore gweka atia. Tutigite bururi witu. Singapore twatweka atia. We want to develop our country. We want change in our country. Turenda utongoria uyu witu wa youth. Ukone gogo saija maundu matura maitu na mataoni maitu. The youths out there. Nidara mwihoya. Andu moe kadi. Mwekura. Tajira tukoja na ndweka gamuno ko wetu tuko kadi muramini atia. Nani ke? Tuko kadi ni maundu meri
Okay. First of all, it's our identity and belonging. Ne badge ya awareness, Joroge. I don't matter kumenya tiriri. Gen Z, we have a wake up call. Nitoka kuimenya na kuirogamia. Tuda kurekia ora twajiride 2024. Nama twajiria maandamano. We want to finish it in a good style. And we are going to finish it with the ballot power. Joroge. Twadi wiki ya kura. Ataki now dome. We are going with one voice. Tuko kadi re nindegwite tari tuko kadi ni clarion call ya gwika atia ni wake up call, Joroge. It's a mobilization slogan. Okay. Ni mobilization ya ku encourage ni ku encourage our friends. Tura arata itu mamenye riu ni hida ya ukombora bururi witu tutambe ujithi ni hida ndukirekera andu maria yuria ri mugakorwo na mundu wanyue kana mugathuro bado mundu mukuru amutongorie kana mungenda gutongorio ni mundu wa rika ria nyure ya Gen Z. Asa by then ni twakwa twamenya Joroge by 2027 ndikwenda kuga ati tugatongorio no by then later on ni tuka verify, we go on the weighing balance tumenye who is who. Jige no rore mundu no menye maudu make mako mahana ate hidio. We won't say is this person or this person tukurugamana musimamo umwe. Unity is power. As Gen Zs we are talking one voice. Na ino ndira kwira ni horo wa mobilization slogan tuko kadi na andu maigwe tuko kadi ti akugarura thirikari na kurerwa ara maramuhura maraiga atire gaka ni kanya muona gakugarura thirikari. Asa ni shift kuma protest gina tigire kuria ballot power. Hashtag itiroka wega rukire kina bata ni kura. Ni kura riu. Ni muri araizite bata wa kura. Yeni. Na hinya wa kura. Na niyo iponito. Yeni. Tareke Julie. Mafuri maria maingi andu aingi ethe nio matongorage maundu ma gukorwo makenda revolution kana kindu takiuguo kana kindu gia gutuma ati ithu twita andu ethe ni ithu turatongoria aciari itu na andu itu mo ta aciari mekumunyita mbaru moiga murenda mko kadi kana andu aria me mbere yanyu millennials. Millennials me ready to support. Turana tugithima maandamano mari thutha witu nao. Ona nimenda kubadilisha bururi uyu witu. Ugira kura gwitu gatuanyaga kwa riama. Aciari ni anogu githinji na nigukwira horo wa ma. Ndi gukuhenia. Ona maroria githino gikinyite rim. Marugame mu Gen Z umwe. Nitondo they are tired of being lied to. Kuratika new Gen Z mutire kindu gitagwo patience. Nigo ndona mukirwa ati murenda maundu mekike muthenya umwe na solution cionekio that very day. Na ndikigwa ni waku ejio ndeto yo. Have patience to patience. Amwito to patience. Na mwito to patience. Amba matikihana ine Joroge. No ito to patience na riri. Niturenda ugaruruku. Na ugaruruku tureta niki nikyo turoya kadi. Tutigire kura-ini. Twoe leader witu. Ura twiteketie. Ura we believe in. Na ndimwira andu. Ida ni ikinyu. Ida ni ikinyu ndagura bururi witu. Gen Z tafadhali ni chukueni kadi. Tareke Julie kiuria. What is your vision of a good country with a mundu mwithire ndira kugaru maundu ma now titoria bururi ohana kana uria wanaigua vision yaku ya bururi mwega kwi ungikenia Gen Z ni bururi ohana atia? Ni bururi wina good leadership. What is good leadership? Good leadership ni transparency. Joroge. Transparency ni kugatiriri. Maundu megito metha-ini ati kindu murahithwo kwina thire ni murawona ni guoyo okoro ni muona kwina undu ni wathiuru mukoga ni kurathiuru undu ungi ni security tutie kuhuragwo leadership, good leadership tutie kuhuragwo ta Moria cioria we have the freedom of expression na nikyo Joroge thromirire maandamano-ini na ndu amaroragwo no tura commemorate June 2026 tura commemorate 24th good leadership also ni Joroge uheto the chance ya kuji express na also the chance to be financed biashara ini ya Joroge kuheo chance yo na okoro wega biashara dora tax wo you're not taxed yes you are taxed but not into a higher note at least dora tax wo as a normal citizen hena rimwe urega ka biashara gakahurwo one touch gagathira Joroge no na ndugia mama muriro gina nyumba kwa ria Joroge where are we heading to as a country wega biashara uka license muno Joroge tena arataka kule agatuanyaga maigite hadu ha PlayStation hadu ha PS and they attack so much
Ugarigo akwathi atia. Haya kirike ngidira yuria mundu na niwekaga muno nikugeta kandu kegi horo ni njori mugicokaga mugaikara thi. How do you spend your times? Mwe Gen-Z muspendaga time yanyu atia online kana offline? What do you do? Nikimwekaga hidi ya mundu atari wira tari kirathi hidi ya mwe Gen-Z nikimureka what na mukoro mukele maundu mariku? Most of the time we spend our time online. Ito thia arimu tokagira gina TikTok. If you're good in dancing, no make a TikTok and you want some money, good money. No the YouTube, the Canadian speeches, ukona wisdom. No the gina kuja. Kuja. Kura mastage ini. Wethe kanyamu. No ihuragie gari. Niko drona adito kura makiada mageka githeji. Yes. Harega tuanyaga. Kuna anake ingi muno marihuria stage hare itu. Take jurie ni rata mwethukia ri ni mwegeta mwina uhoti wa gutongoria nginya bururi. Tu no hoti. Joroge. Okoro Joroge ntorehete maundu makarugamio 2025 na 2024 na 2025. Makarugamio seni. Nairobi yothe ka shut down. Joroge no kuga tutire no hoti kweri. Tu no hoti. Ngai na gututongoria. Haya heki ndukingi wa gweta ati utikindu gitura mundu mwithi ta gukorwo ringi mwana ke munini kana muritu munini ndai na kindu muhuko na ndarona tena hope. Kani iratuma mukorwo mutai na patience. Ni iratuma twae patience. Tondu Joroge kanyamu ona muhiki ndungigia. Ona mawega ndungimona. Nike twaria thirikari tu support. Na mbeca ici maratuhe Joroge kwaria manini. Ema atuhe bado no ciroka ciga tax ukaria na ka interest ka iguru hanini. Kenya be guthomera ndumiriri cia tondu ria menya tugicokeretwo kwamba gwikira njejo gicokeretwo gukorwo na mundu witagwo Kiario nake no mundu mwithita ni tukuigwa maoni matiganite Dero ni mundu gwitwo Mugwa Wanja Eric arajira Joroge millennials are very ready to support us because they are suffering with kids today as we speak. Ruga ndere me mbere ya nyiru ni mena twana ruko marasafa maria riwe arasafa wika tondu ruragia ciana rude turasafa na ciana citu. Hayo ngiagacoka kanjira atiriri eradication kira mungenda muno ni kuona gigithira ni kindu ketwo eradication of corruption. Corruption ni mugiaga muno ni tugia muno na neho wigate maundu othe maigirwo methaini point blank ago ni thire tukero thire wa bururi ni uyu igite hana koguo nyu mungiyotongoria mungenda gwikaga maundu na utheri ikwira wati kwina sirikali asa ini that's yo ni ru muonete maundu mothe meko hatari kuhithwo onake turakihithwo kina bururi ni witu na njire Gen-Z bururi ni witu na tutirathi Singapore turikara guko tuthondeke maundu ini ndira tombe twikire tugicokereria ri ni ngurehe mundu ngi haha mukoro muri eri mundu witagwo Kiarie ona kituge woni wake makire muri andu ethi na ni ndira kwariria njamba njithi na ni ngwenda kumuhe opportunity muke ha tondu wira witu wa media ni kumuhe kanya tutiri tukaga na maundu ni tumuhe kanya muke mwiyarie na mutire mathina maria maramugia muri tandu ethi na muke bado na solution nduke kunjira kwina thina na ndurahe solution tondu ngikea solution ni mukuhurwo ni andu mekwa kumunyita mbaru sawa turacokeria thini wa siri twina mundu ugwitwo Jeff na ni tugucoka tunyitane na njamba nini iguka haha igwitwo Kiarie tukorwo turi eri turi atatu ni getha tuigue mawoni matiganite na ni guthina mbere guthoma woni waku ri randumira na by just SMS ku thini wa studio ni 22488 na muthe ndiratanya mukorwo muri ingi muno hare YouTube makiria inyu andu ethi ni getha ngoro ngigua woni wanyu na woni wanyu gukorwo ngiguthoma thutha kairi Koran turacokereria o thutha wa gwikunda tumai. Hihi we hau ugetha handu ngigithia kana handu ngikara Goko mwena wa Nasho Kikuyu twena broti cia 50 by 100 iriganite na barabara ya Ngong ogithie Suswa Kikuyu mwena wa Mikoyo-ini. Thogora ni mubashirire na no ciringi 420 wari ha cash kana urihe na installment wambiririe na deposit ya ciringi 30 balance urihage o kahora na mieri 12. Kwerirwo githaka gitigunaga mumi kigunaga muki wegere broti ya kukuma kuri ithwe tondu iroto itietagirira tuhurire thimu 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Oya, hiyo OneBob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na Bob on JetX, Hydroplane, Comic Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as OneBob. The more multiplier yako inapanda, the more Bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na Bob on Crash Games na ukash out wins bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18.
kwĩra gĩtita gĩkĩ ũkamenya ndino kaithako ni ndereva na to ndereva yaku ni ndereva yaku ndene ndereva ya mũgithi mwana ngatigwo ngĩongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha gakũrehera mũgithi propa wanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo nĩ mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacombĩrĩ ka mwago niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na Friday rĩrĩa wathiaga nĩtwarĩ na karĩrĩko wendo waku endũkae mũndũ ũngĩ coke tũkũrehere nawe mwendo kĩnjĩkĩra kĩrĩ kĩonereria gĩa gũtũria wendo tigĩcemanie nĩtũgĩe karĩko wawa ndigwĩtaga baby yakwa nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twa joinwo nĩ Gen Z ĩngĩ ĩgwĩtwo Generali anjĩra ĩtagwo Generali kana Samuel Kĩarie tuma na bado tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jeff na tũraria maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ na tũkora kũigua woni waku nginya we ũratwĩrorera namba itu SMS nĩ 2248 kana ũngĩhota kwandĩkĩra ona ũkona namba yakwa ya kawaru ndũgetigĩre kũnyandĩkĩra no mũno no nyendithie harĩa YouTube channel itu tondũ twĩ hau live nĩgetha ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku mũndũ ũgwĩtwo Generali kũhana atĩa gũtirĩ na ũru thengio karibu sana nĩ gũkinya kwĩragwo ũcererwo tũgĩtĩra na ngacokia ngatho ngahoya mũhera mũno nĩ gũcererwo no nĩ kajamu no maũndũ ma mũtũrĩre kajamu ndĩigua Nairobi rĩu thikũ ici thũkĩte mũno nĩ kũrakorwo na jamu ta njĩra atĩ rĩgwĩtagwo Samuel Kĩarie kwanyu nĩ kũ gwitũ nĩ kũrĩa itũra rĩa Gathanga ngaciarĩrwo kũu Gathanga ĩ kũrĩa Mũcatha ward Mũcatha ndĩkĩrĩ kũrĩa Kĩamba kwa Kawanjikũ Mũcatha nĩ ngũkuona wega mũno ona he andũ kamagua njĩra hetwo Mayuyu that is now my village hau Mayuyu ndathomagĩra cukuru wĩtagwo Waguthu primary which is now like a brother school to Mayuyu haya rĩu tondũ tũkarangĩtie maũndũ maingĩ mũno na Gen Z ĩno ĩngĩ ĩgwĩtwo Kĩarie ĩgwĩtwo Jeff nĩ yakũndũ gwĩtagwo Gatuanyaga koguo nyũrĩ mũrĩ akaunti ya Kiambu na njĩra atĩrĩrĩ atĩ ũngĩthiĩ ũrore nginya akaunti ya Kiambu andũ aingĩ nĩ mũgambo wa andũ ethĩ nĩ ũraga gũkinya harĩa no Kenya ngũrie we ũrona bũrũri ũhana atĩa bũrũri kũringana na niĩ na ũrĩa tũtwarĩtwo nĩ mũgathe witũ President William Ruto twĩ sawa we are in the right direction we mwena wa bũrũri niĩ ndĩ mwena wa bũrũri nĩ ũrathiĩ wega na no tuge nginya hau tũkinyĩte we as the Gen Z andũ arĩa ithuĩ tũranyita mbaru thirikari ĩno ya mũgathe witũ President William Ruto nĩ tũrona bũrũri ũyũ nĩ werekeire thĩinĩ wa the right path niĩ kĩrĩa kĩrangenia mwĩrore nĩ atĩ ndĩna mawoni merĩ ngũrani nake mũndũ gwĩtwo Jeff arauga bũrũri ũthiĩte ũru biũ nĩ andũ erĩ ethĩ mena mawoni ngũrani na mararora maũndũ na maũndũ matiganĩte ta njĩra nĩ kũkũrathiĩ wega reke ngwĩre kũthithuĩ twĩ ta Gen Z kĩndũ kĩrĩa gĩtũgiaga mũno na kĩndũ kĩrĩa gĩtũrĩte kĩgiĩte andũ ethĩ nĩ ũhoro wa mawĩra na thirikari ĩno twĩ nayo ya William Samoei Ruto I will tell you so far through the housing project nĩ hotete kwandĩka andũ makĩria ma 270 young youths artisans rĩu nĩ rwandĩkwo wĩra nĩ thirikari ĩno thirikari ĩno niĩ kwaria mahakwa on my personal ndirĩ ndandĩkwo wĩra nĩ thirikari ĩno no nĩ njũĩ andũ monete wĩra na thirikari ĩno haya reke njũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũraikara wanjĩra wĩikaraga kũrĩa Mũcatha nĩ nginya area ma Rwaka kwambata ũguo nginya tũrathiĩ na kũrĩa nginya Banana andũ ethĩ akũmuhĩrĩa mũraikara thĩ mwĩ Gen Z discussaga maũndũ mahana atĩa ithuĩ tũdiscussaga maũndũ ma gũkũria bũrũri maũndũ ma gũkũria itũra na tũkadiscuss atĩrĩrĩ ithuĩ ũtongoria ũrĩa tũrabatara rĩ nĩ ũtongoria wa gũcenjia matũra maitũ na ũtongoria wa gũcenjia kumagia hau ithuĩ tũikaraga nginya bũrũri wothe rĩu ithuĩ tũrenda maendeleo ithuĩ tũrenda kĩndũ tangible ithuĩ tũtirenda kwĩrĩrwo ithuĩ tũrenda ongorwo nĩ bara cia gwitũ Mũcatha bara ya gwitũ kuma Gathanga gũthiĩ nginya Nduota bara icio cithondekwo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia ongorwo nĩ dispensary icio cia kũu gwitũ cikorwo cina ndawa rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa tũdiscussaga maũndũ mangĩ tũkũria maũndũ ma involve sports na gũteithia youth thĩinĩ wa sports nĩguo vijana matige gũkorwo me idle mũno na matige gũkorwo
mena free time nyingi. Haya mundu gwitwo Jeff ndikamiario ni gwitikania nayo tondu wanjira kwanyu mundu gatwenyaga ni tofauti. Ni tofauti muno na riri. Horo wa githomo. Njoroga githinji. Ni tura witness ile Kiambu. Irari na 4000 E's. Grade ya E. Afu njire mathomo mararorwo atia thirikari ino. Noni horo wa placement. Yana sina sirasiriro gwicoka thukuru. Why should they lack the opportunity? Heda thukuru siracoka goe nikia macoka matiga muici. Ujire my brother kiarie gutikwata kwega. Tondu thirikari ino ni promise andu githomo kiagetagwo horo wa broad makiuga ni horo wa CBC. CBC ikoretwo a very expensive kwa ya Njoroge. Aciari ni marateta muno ngina mathukuru-ini. Marateta muno. Kwanza wegira grade 10 mafuku na uretio. Tondu thukuru ndikiri na mafuku mau. Ya safari. Haya, tareketora ni muri andu ethe, inyu muri andu ethe, inyu ninyu utongoria wa rucio. Taru uria kunjirite arona bururi wina wathani mwega, maundu maraigirwo metha-ini mothe makamenyeka. We woni waku wa bururi mwega kuringana na ni bururi uhana atia? Kuringana na ni I would say bururi mwega na bururi uri ithuĩ ta the young generation tungienda. Ni bururi one progressive. Ati ithuĩ ni turahota guthii na mbere. Onongorwo tutirahota gukinyukia makinya macio manene. Ni turakinya tukinya tunini no ni turathii na mbere. Kaundu karia kangi ni muno hakwa ni ingienda. Ni tunine kindu gitagwo corruption thĩinĩ wa bururi wa Kenya. Tondu corruption ni kindu kiria kigiritie bururi uyu witu uthii na mbere. And I would say na njuge na tigutetera president na tigutetera thirikari. Corruption ndino kana thirikari ino ti hinde ya mbia. I would think mundu uri ogeretie piu kurua na corruption na kugeria kuhinga loopholes yothe his excellency William Samoei Ruto. Ni hakwa I would say bururi mwega. Ni hindi iri tugakorwo ati ni turahota kuigira uguo yorauga maundu mothe magakorwo me mbia. Ogorwo ni mathiri twina mo ma bururi tukahota kumenya twina thiri wa mbeca cigana ta bururi twacia kwaire twacionire atia niki ciekire how much ciatigarire cigana ciaruta wira ucio tondu ucio niguo bururi ona ithuĩ ta genzi ona ithuĩ tungibatara. Tareke ngorie kiuria kwina Clarion ino retwa ya tuko kadi we tuko kadi. Mimi niko kadi vibaya sana. Kairathi atia aria maraiga kadi yao ri ni yakuga ina connotation ya Ruto must go. We kadi yaku nayo ni yake? Ni kadi yako na yaku atiriri ati ithuĩ turenda maendeleo. Ati ithuĩ kadi yako ti yaku ati ti yakuhuyuka. No kadi yako ni yakuga maendeleo marabatara gukorwo me progressive. Hatiri hindi tungiuka gutinia maendeleo gatagati ni undu wako andu angi marauga atiriri ithuĩ turenda kugeria kana no tuhote gwika uguo mugathe ekite. Kuguo nginya ithuĩ tura support thirikari turauga ata sisi tuko kadi na kadi reke ngwire ni kugatia by the kuringana na inyu aria ni maraiga kadi yao heno ndu marauga ni emergency by the ni muko ayu we na miaka igana? Ni ndi na miaka 27. Ona kana miaka 20 by the way na 26 koguo inyu ri muri ari karimwe na kira kiramakia atiri muri Kiambu inyu ri na maoni manyu ni ngurani uria rona bururi ugithie oru na rona bururi ugithie wega uria kona bururi akaiga renda bururi ucenje na renda change na renda bururi uthi na mbere na president uria wikuo. Yes. How comes guga atiriri na mutio ine by the mutiri mwacamania mutio ine ona Davida kuona rita mbere haha ni guga atiriri bururi hari ukinyite ri uguo urona twina mawoni tofauti ni tondu wa kindu gitagwo democracy. Democracy under this new constitution democracy ni kurite muno ati o mundu no ahote kuheana mawoni make na arugamira murugame wake. Taru handu marakurumia ha makaiga atiriri ira mundu ucio ni kanyamu ahetwo ira kiaria atiriri ya generali atiriri atiga gutuhenia ni kanyamu ahetwo no nyende kuga oni waku reke njugi atiriri ithuothe o mundu ni ari murugamo wake na ni uria onaga maundu muonere wake wa maundu. Ni muonere wakwa ta kiari generali ni atiriri William Samoei Ruto president witu ri atutwarite uria bururi uyu ungienda even if ni turakinya to step tunini no ni to step progressive.
haya kiuria na wetikira nguri tondu ni tukwaragiti na kaida karaihu kanjira atiriri wita mundu mwethiri ni muraria na Gen Z rage makakorwo mena woni wako kana urathi wakora ringi no wewe wika kuria mucatha kana rwaka asa turingi na ni turaria nao na tukageria kumonithia atiriri the reason behind niki ithui turauga William Samoei Ruto niwe president yuria wagirire thini nginya wa githurano kiria gigoka na ona tukageria ku reason na atiriri bururi uyu ndurenda kuhuyukwo bururi uyu ndurenda ciiraniro bururi uyu urenda maendeleo na maendeleo nimo magatutwara mbere na nimo magatukinyia kuria mwega thi yakira gututwara kuria twitaga Singapore. Haya ule kugete ndarenda guthie Singapore tature Singapore yaku wita mundu mwiri ka Gen Z urana Singapore yaku ihana atia Singapore yakwa ni atiriri tariu kindu kia mbere ni ndanyitwo ni kajamu muno the moment twathondekero expressway iyo tuwe ya kuma Nairobi guthie nginya Thika riu ni ndiriokaga direct hatiri handu ni ndiretinda haria banga-ini anga ndarugamio ni ndirugamagira Nairobi direct ogoro ni horo wa housing tariu reke ngwire and sorry to say this kana ngiuge uria kuri hati mundu ngirite kuga renda kuga aciari akwa nderetwo gukomborero nyumba ni gukombora makombora from the word go ni ngirero no ko ni kwari na program tero ya housing togorwo tha ici baba na mami mangire na nyumba na nikio ndirauga atiriri ithuĩ Singapore ithu it is a nation iria ina maendeleo ati wathie thibitari ogo ni SHA wathie thibitari SHA ni irahota guguteithia ona utari na kindu muhuko muthenya ucio ugakorwo wicua ni uguthondekwo kana mwana waku ni ekurigitwo kana mutumia waku ni ekurigitwo ndireuria atiriri uguo niguo Gen Z maraiga kana hi ni gakundi kandu hihi ria rekoto kwa mundu ria no kandu cio kanyama mahetwo ni thirikari reke ngwire atiriri na ndacokera na nguga atiriri democracy ni iratwala o mundu akorwo na woni wake na Gen Z is just a generation it is not a group it is a generation na ru generation ni no ri niku ona mundu onake hatiri handu twiritwo atiriri ati tondu wewe wa Gen Z wewe wa two term wewe wa Gen Z wewe wa one term ithuothe o mundu na murugamo wake na ithuĩ andũ arĩa marora mbere na arĩa marona gabere nikio turauga atiriri William Ruto niwe president uria wagirire tha ici ona ningi 2027. Haya Jeff, yes ndikagenera imwe kanya nje tukwarangitie maoni mono nje ndikugwa uramona atia na hi woni waku na as an independent person by the way ndukaigia tondu kiaria igwa kana tondu we ni uria we na murugamo waku hana atia murugamo wako no uria tu Ruto must go Tojino horo a health issue. We wa Ruto must go. Na yo wa Ruto must go on. Ruto must go on. Yeye mugura ndikania. Nitajira we mwira ndiye mwandika moro ndiye kurugama handu na gatagati. Ngajagire kurugama gatagati. We wajira woni waku ule witikitie. No ndo ni marori atiriri. Ni murahota ku understand the issues at hand. Ni murahota gutaukwo mathina maria me bururi, ni murahota gutaukwo maundu maria me bururi ni undu atino mote gutua matu ati wewe guthi must go on na kile must go. Ni turahota gutaukwo Njoroge wa Githiji. Yes. Tondu ariri. Ndungijira mutumia kuria ekuria gicagi gitu gia Gatuenyaga munja mzito aroko thika level 5 uciarira ku na yet kuna thibitari nyingi ku ta health centers yet they can be upgraded ekoro level 4 why is it a must like akuja level 5 okay kutiarira ku na wewe bado ni twathi Singapore iriku Njoroge ndungi kuna narrative iroka ni slogan ino ya one term na two term one term iroga wanamtoa na tutamiga tunamtoa sio then kumtoa so Njoroge maundu maguthi Singapore tutirathi Singapore turathoreka bururi witu bururi uthu thoreko ni Gen Z bururi undu na andu agimetereirwo ithu ni ithu turoka ku liberate bururi uyu na mimi ndio Jeff na sisi sote ndio Sifuna koguo tuko kadi ya mwena waku ni ya Ruto must go na we tuko kadi ya mwena waku ni ya Ruto must go on takende mucokerie hau hathi arema tondu ni kurumwo wega fiu tondu muthi ni ndakwira ni ngwenda uthie haria YouTube umenye andu aria meko ni mekuruma wega ri warumwo go survive ati ni akwa ni ria muite and it is my decision my personal decision hatari mundu ujirite na hatari mundu uhinyiriirie ati ni hakwa ngacagura William Samoei Ruto come 2027 na tinde ya musagura tondu ni hetwo kindu no tondu nie ni nyonete maundu maria thirikari yake under his leadership
maundu maria ekite na changes iria rehete iria maybe now tutirahota gucinyita at hand ithuĩ ta Gen Z maundu macio ma job opportunities maybe now tutirahota gucigua no in the future he mundu raiga atiriri Gen Z kira kira tumakimara ke muno ri ni ati kwi aruna ao makuire hindi ya mirurungano ya 2024 na 2025 no nyende kuigua woni waku na wekire Gen Z ni nguga atiriri wa mbere ni kwamba kuheana policy yakwa gwi family iria ciothe cia luzire anake na airitu ao thiini wa maandamano macio no the chaos icio citiagĩrĩire gũkorwo ho tondũ ũngĩrora maandamano ma mbere ma Gen Z marĩa marĩ genuine and they were asking for change maandamano macio matanaingĩrwo nĩ politicians matanatuĩka maandamano ma siasa hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na vurugu no the moment wana siasa maingĩrĩire gũgĩtuĩka kwĩna goons thirikari wĩra wayo nĩ kũiga kĩndũ twĩtaga thayũ niguo nawe ukahota guka wira yona kogo tiuma thayo tutingioka haha koguo kindu kiria thirikari yageragia in the way ni atiriri bururi ndugathie into the wrong hands na reke ngwire tutiri na bururi ungi tutiri na Kenya ingi na Gen Z menye tutiri na Kenya ingi hatiri handu hangi turathie bururi uyu ni witu ithuothe na no nginya tuikaranie koguo in whatever way tura disagree ndekege tuige thayo tondu ko hindi yo twa maandamano macio mari ma thayo na ki tingionire ikuo icio ndatheka tondu ari rikiaria ni ndire wate ni andu ni mashabiki maku ati ngwetire Sophie he mundu retwo Sophie Sophie Jeria imuhe namba ciake ni sawa ati nigetha muke no ni nderwa atiriri mundu gwitwo Jeff ati nima andu a Kenya ni maraigua ruo ni maraigua mahinyiririo na maundu macio rari andu ingi ni maranyitanira mbaru nae no kwe marahura muthuri umwe nake haha na nie wira wakwa ni muke haha muheane mundu woni wake ate kuhingiririo kugo ri arenda kuigua na mundu akaigua ta twitaka tena githungu ta we gagged no guo raiga support yaku andira marakuhura ngemera atia ni mundu wothe urahura kana mundu wothe urakinuma ni undu wa gwi support mugathe wito President William Ruto ni ngwenda gukwira there comes a time jigweta saitoti when the nation is more important than a person no nginya urore maundu with a wider and broader perspective tutige kurora maundu na njira imwe tutige kurora ati uria turenda guikara tha ici no tutirarora in the future uria tukenda ithuĩ bururi uyu witu ukorwo ndimere atiriri William Ruto na thirikari ino yake ni merutĩire biũ gutigirira ati in the future na hindi ino thirikari ino ĩ wathani-inĩ ati Kenya ni yacenjia na bururi uyu witu nie ndinama twanengera William Ruto rĩngĩ second term ndaigue wangane wa one term ndĩrahitha ni ndĩmũrie mũndũ akaige mũndũ ndagatigire kuga kũrĩa arĩ one term na two term icio nĩ slogan niĩ nguga turacagũra wĩra na tũtingĩrũgamia wĩra atĩ tũnengere mũndũ ũrenda kũgeria na ona ũngĩigua andũ acio maragĩtũrehera ta options I think twaringithania option icio ciothe tukona mundu uria wagiriire na mundu uria ungihota gutwara bururi uyu to the next level is none other nona toraria handu ni ha Gen Z kana oraria ta handu ni ha general ya ika no handu ni ha Gen Z ingi ndakegwire na ndakwira Gen Z is just a generation no o mundu thini wa Gen Z no ri ena murugamo wake okay haya ndio na Jeff Heudu kodaga Jeff na Heudu ndakuga Njoroge Bugwire generation ito ni it's the third generation na Njoroge ndio na reason nene yatumire turagwo ya 24th June bona kile akiuga ohoro wa kuiga thayo ndigagwo na kuraga thayo igagwo na miario ona musimu muthuri na mutumia magirwa utikona thayo ando negocira na nyumba negocira tugisira undu umwe bona kiarie tusire na voice imwe tuherie Ruto Bwana kiarie au akweria Ruto hau jeheri Bwana kiarie unity is power ninyi muri muri andu ethi na kwiragwo warika ni mundu firikaga no unity is power nikomera murwe no ni tuikara tugitaga andu angi ethi tugwe we ndera kuga parting shot yaku mundu gwitwo Jeff na yocoke ni gukuhe ambirira parting shot na Jeff acoke arikie yes guga atrere ngiriki tuko kadi ti initiative
ya andu aria me opposition tu ti initiative ya mundu uri urahura thirikari tuko kandi ni initiative ya youth ya kuira andu maumire niguo mathure utongoria mwagiriru no utongoria uria magienda no utongoria mwagiriru kuringana nani ni utongoria uria ukurehe maendeleo na changes thini wa bururi wa Kenya niguo koguo ithuothe ta youth na ithuothe ta aikari othe wa bururi witu wa Kenya tuko kandi na sisi wenye tuna support government ona ithuĩ twi kandi gu support thirikari ithie na mbere na maendeleo ithie na mbere na kurutira andu wira ithie na mbere na ku implement programs cigucenjia bururi witu wa Kenya. Thank you muno mundu gwitwo General Kiarie nigukana kaheo kanya ga kwiyaria nae mundu gwitwo Jeff na nitokwe kanya wiyarie parting shot budore kamera wega jaririe Gen Z my fellow Gen Zs ni ihinda ni kinyu ihinda ni kinyu to liberate bururi uyu witu mwekura tukorwo kandi turi othe Ruto must go thank you muno Njoroge ni kunjita guku gacokia ngatho nyingi ni Njoroge ndikaragita ka wira andu gatuonyaga ndiraroga magiti kuu manjita karagita ka wira ni wira ndi uhinyagia wothe ndibahatishaga thank you mugie chance ya gukorwo MC wanyu wira ni gutheria asante yeni thank you muno ninde gwikara ngitaga jamba ici njethi mwe mwanake kana we muiretu jetha na njira rothe unginginyira ona wanyandikira nginya message ya TikTok nini ngugukinyira nigetha tukuhe kanya uke ha wiyarie nitunda kuigua andu ethi woni wanyu uhana atia na guka haha no guka wiyarie na ucoke waririe andu aria urenda gugatungatira nigetha onayo igwo uhetwo opportunity ya kwariria andu aria mangiga guthura tondu gwatuika ona Jeff ni ekugite tukianjiriria ati haria wathi wa representation ya andu ethi mugambo ndurakinya tondu one anini muno no turameta othe o andu gatindio kimakio mwena ori ori ukahaha we wiyarie na ukorwo kiheana woni waku tondu twi haha ni undu waku na ndio tukutiriha tafadha itu na tutafarira ni nderetio tuma nayo ya uteti makiria mugambo wa andu ethi nigetha njoke gutiga na mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe gukahaha mena mundu gwitwo Milka wa Mbui wa Vmax akuonie maundu megie horo wa mieke ya uria mundu angihota guthukuma maburi ma nanja reke ndikirie hau ni ndarikia reke gutiga na mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe mena mundu gwitwo Milka wa Mbui